Igongona-inĩ rĩa etĩkia a kanitha wa Kũrinũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi, nĩkuo President Uhuru Muigai wa Kenyatta augĩire ciigana nĩ ciigana na atua itua rĩa kũhingũra ngoro yake kũrĩ ateti arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri makĩhũra ũteti wa 2022 na mĩario yake ya kũheana ndũmĩrĩri ndiuma na ũhũthũ ona mũnini. Mĩkora ĩno tũthurĩte tũreta siasa matigecirie niĩ ndĩ kĩhĩ kĩao atĩ matũre gũkũ mathiũrũrũkaga meci niĩ ndiaheirwo kura nĩo niĩ nĩ ndamacarĩirie kura inyuĩ nĩ inyuĩ mwanjĩkĩrire harĩa ndĩ na ngũrũgama na kĩhoto kĩu kinya ndĩkie wĩra ũrĩa mwaheire. Ikundi citiganĩte cia kĩũteti cithiĩte na mbere na kũmbwo nĩ ateti arĩa marathiĩ makĩhunjagia ndũmĩrĩri citiganĩte arĩ nĩ hamwe na Kieleweke na Tangatanga. Ũteti ũyũ ũkĩhũrwo na thengia wa president gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ateti mambe matungatĩre mũingĩ na o rĩngĩ Uhuru ndanahitha meciria make. Niĩ ndirĩ na bata no nene, niĩ ndirĩ na bata na kĩndũ kĩa mũndũ tondũ nĩguo nderetwo, tondũ manyonaga ngirĩte ũguo mageciria nĩ kuga ndoigire ndirenda siasa. Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Matigecirie nĩ kũndisha mandishaga ngamaruta kinya kũu mathiaga tiga one. Nĩgũkoretwo na ndereti ĩgiĩ gĩtũmi gĩa president kũgeithania na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, amwe a ateti makĩria arĩa makuruhanagio na Tangatanga makĩonekana kwaga kũnyita mbaru ngeithi ici, no ndũmĩrĩri ya president ĩrĩa yonekanire kũihũrwo nĩ marũrũ maingĩ ma yuma ĩmwe tu. Gĩko gĩkĩ gĩtige gũtinda gĩkĩngia gũkũ nĩ twaiguithania niĩ ndĩrenda thayũ na ngũcarĩria andũ aitũ thayũ kũrĩa guothe ngũruta. Mĩario ya President Uhuru ĩkĩonania atĩ nĩ ehandĩte wega gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri nĩ gĩakinyanĩra hatarĩ kũhĩngĩcwo, nao ateti arĩa matiganĩirio ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao makundio ndawa yao. Matikũndũgamia barabara ĩrĩa ndĩthondekeire ĩrĩa ndĩrenda gũkinya na kũrĩa ndĩrenda gũtwara andũ aitũ na kũrĩa ndĩrenda kũmakinyia. Korwo wĩ mheshimiwa, coka gĩcagi gwaku wake cukuru wĩkĩrĩre andũ thitima na mbeca iria ũhetwo, tiga gũkũ gũthiũrũrũka ũgĩtwĩraga ũrĩa ũkaneneha. Na kũrĩ arĩa mahũrĩte ũteti wa Tangatanga na Kieleweke nginyagia makariganĩrwo Uhuru nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. No mũmere wa Njomo nowe rũgamĩrĩire na nĩ arũgamĩrĩire bũrũri na gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũmakia mũndũ. Mĩario ĩno mĩrũrũ kuma kũrĩ president ĩgĩtanywo kũrehe ũthiũ mwerũ ũteti-inĩ, kũngĩkinya atĩ arĩa makũheagwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ mamĩamũkĩrire na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.